Ndenda kuga atiriri maundu mamwe ona tungiuga matworo ira tathini kana tuge ati maitworo bibiaini digwe ciria maundu maria twinamo na maratathi maria twinamo na documentation ati no ichejie murimi wa kahwa atuke riu nikugia bia kana murimi wa macani atuke nikugia bia kindu kiria twagite thini wa bururi uyu ne discipline gukage na meshime igimuno irararia bia cia andu na gutire documentation kana maundu maria mangi mangiuka matome ati undu ucio ucenjie undu ria ina bata ni atiriri angikorwo ni uhetwo handu kurugamirira utuike ni uredia kahua ka murimi ni uredia icani ria murimi na ni waria mbia tutiranindi wathongi turanindi utwarwo njera wohwo na uri ucokie mbia cia arimi maundu maya mothe turatinda tukiuga ati kahua gekirwo BBI-ini kana macani mekirwo BBI-ini meici iyo meici no iri imwe no mutitu uracenjia uria turaga ni atiriri angikorwo mundu ni aiya kindu kia mundu ni ikio njera uhoro ucio uthire na njokerie minister wa urimi ngatho Mr. Munya na tondu ni ageretie muno especially kugarura fortunes cia arimi na ndirari kuria ndarora kuona new KPCU no njire arimi KPCU ni cenjetie ti KPCU ira iratunyaga andu mbeca na hangikorwo hena gathina waziri wa kilimo arugamite hau na kauga mundu uria kuria mbeca cia mundu ni aguikio thiini uguo mutikaigue guoya gwatuika ati ni KPCU njokerie thirikari ngatho ni undu wa mbeca iria ciitagwo cherry fund na mbeca icio ikoragwo i about 3 billion na ni revolving fund na njuge ni wega tondu murimi eyo ya mbeca icio itiri na interest irihagio commission ya 3% na njire arimi take advantage of this money thiä moe mbeca ici ni cianyu niguo mukahota kugura farm input cianyu mukahota gukonyera kahua kanyu wega na riria mwathii kwendia kahua kuria new KPCU niguo mbeca icio iracoka kurengwo na ni wega tondu in fact ona ni kuga atiriri angikorwo hena cherry fund ni kuonania KPCU mbeciria cikwanjia kuriha kahua ka arimi uguo ri ingimwira take advantage of the cherry fund icio ni mbeca cianyu na mwoneka ni muracioya wega noguo thirikari ingiongerera mwaga gucioya iguthii kuoywo ni turia nime kejuge mathina maria tuonete tondu gutire wira utari changa moto kahua ini tugeragia kurima no gutire kindu tuonaga tondu mwena wakwa nii ni ngoragwo ndithiagira kahua na andu aragwa kwamira na ni ngoragwo ngituona kiro ta ngiri ikumi ngakorwo ndirahota gutwara parchment ciakwa ta 25 no mbeca iria njokaga kuona ona itingindeithia riu kiriro gitu gia kahua kiria twina kio muno uhoro wa middlemen ni matuhinyagiriria muno tondu akorwo ni kuria twatwara meeting charges igakorwo ci very high ukona nduri kindu urona na nohoe muno thirikari igerie kugitira mundu uyu munini murimi munini tondu ithuĩ ni ithuĩ turutaga igoti na tungikirengwo moko ri tugucoka turereku kuringana na uria twathomithio guku ni mweshimu wa Njangu itona ta hena future tondu tungenyitana twige kuri kuringana na uria tutariria no tukona matokeo mega murimi witu atukorwo tukikenerera ni nguririkana ni twatwarite kahua KPCU 2008-2009 crop na tugitunywo mbeca citu ikiurira KPCU na last year ni twandikire marua na supporting documents tugitwarira liquidators aria mari KPCU na tugituika mbeca citu ni tukurihwo na nginyagia muthenya uo muthe ndiraria haha nie ndire nduru ya mundu nyonete kuma KPCU na nie no hoe please CS wa agriculture bwana Peter Munya tutaithie pio turi ta arimi aria mateire mbeca ciao crop ya 2008-2009 tugitagwa KPCU no twende muno tuheo mbeca icio citu na nigetha tuhote gucokia urimi wa kahua na tuhote gukuria economy ya bururi uyu tondu ni ma kahua niko kanderete nie hakwa hamwe na ciana citu ni nguga kwina mwihoko kumana na mucemanio tuma naguo guku Thika na mweshimiwa Wainaina wa Njangu na no tuge twina mwihoko ati mbeca ta icio no itwo tucione tu production ya kahua gaitu kuringana na githomo kiria twaheo ni guthii iguru three mbeca ni tugũciona cia kahua na tũciĩkĩre mũhuko na ikũrie bamĩrĩ citũ
tuhota kuthomithia ciana cito tutigae kurarira ngaragu otukiragwa buraki gold buraki gold ndatibia ratuhe